kwende ndanagwetha na mbere na ndikuone ndacoka na thutha wakwa ona rĩo ni ndingĩkuona ndarora na ũmotho harĩa ũrutagĩra wĩra ngakora wĩhithĩte mwena ũrĩa ona ndimenye nĩ ũngenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ ũtheragia ngoimĩra thakarĩte ta thahabu maguta nĩ ũhakaga ikaraga ndĩ mũruru ũtheragia ngoimĩra ngararĩte ta riũa amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, Ngai witũ aromũhingĩrie ũrĩa mwĩrirĩirie na ũrĩa mwĩtarĩte. Moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma handũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Gũkũ gwitũ nĩ rũcinĩ rwega mũno, nĩ thaa 1:30. Ndagweta mathaa nĩ ũndũ wa andũ arĩa matwĩroragĩra me kũnene. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ nĩ hĩndĩ marathiĩ toro, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ nĩ hĩndĩ me ũtukũ gatagatĩ, no gũkũ gwitũ nĩ thaa 1:30. We ũthiaga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ũgatũraikĩra, ũgatũshare, ũgatũsubscribe-ĩra, ona ũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell. Ngai witũ akũrathime. We ũtekĩte ũguo na nĩ hĩndĩ ũrenda gwĩka ũguo, ona we Ngai witũ arokũrathima na njĩra nene. O mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, no ũmũthĩ ndirĩ na mũgeni, ũmũthĩ ndĩ na mwene mũciĩ, nĩ tondũ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga gũkũ ti kwa mũndũ specific. Na nĩkĩo ngwĩraga ona we ũngĩkorwo wĩ hau na ũkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda gũka gũkũ uge, wĩna freedom ĩyo. Apostle. Yes sir. Karibu sana. Oh man. Bwana tukuke. Yes, amen. Mule wahana wagachari fulani kama miaka 22. Kende akwendea sharia mundu. Mundu ndangioe na 50. Ndu century. Ndu century. Ndu century. Niguo. Na nikirathimo kene. Ndaikarire uguo ndireka irabu ndirona Ngai ni ndagutha century riu. No 50 ti miaka minini kori wa. Minini kirathimo kene. Na andu ingi ndiu nikigitumaga andu ingi mahithe miaka yao. Niki. Ai ucio ni urimu witagwo urimu. Kirathimo akiri gukora miaka kuingiha kiri kuo gwitwo mundu riu. Ona njugaga atiriri mundu ahithaga miaka na githithi ni kirauga. Hizi no tuite anake. Acha. Ti anake athuri. Ti anake athuri. Tumite kwa anake riu ndi athuri. Aturu. Na nĩ ma nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Na kũ riu nĩ kũkonja korera riu bũrũri na kũrũnga. Riu nĩ waingĩtie kũingĩra classification-inĩ ya kũrũnga. Yes. Na kũmenya gũtua matua ma bũrũri ta mũthuri. Yes. Nĩkĩonaga tũkĩaria twaragia ta athuri na tũkĩarĩrĩria maũndũ marikĩru na maritũ tondũ twĩna authority. No we miaka-inĩ 40, miaka-inĩ 30 ndũrĩ na idea. Ona ndũngĩtwo handũ ta mũthuri, ndũngĩtirĩrĩra bũrũri, rĩu ithuĩ tũrĩ atirĩrĩri bũrũri. Yes. No anyita. Rĩu wakinyia mĩaka ĩyo nĩ waheo marũa ma gũtirĩrĩra bũrũri. Na mũndũ akenagĩrĩre mĩaka ta ĩyo kuma 45 gũthiĩ na igũrũ. Wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Actually ona no ũrute mbũri ya igongona ta mũgongoni. Ta okay. Ta mugongoni rĩ nĩ mũruti wa igongona. Igongona rĩ nĩ rĩrĩ mũruti. Mũruti ũcio etagwo mũgongoni. Padre, father, pastor, mũinjilisti nĩ othe acio nĩ agongoni na rĩtwa rĩa na Gĩkũyũ. Tondũ nĩ nyendaga mũno andũ aitũ a Gĩkũyũ rĩ magĩe na kaũndũ ga kũhota kũmenya gũtaũkwo Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ. Ciugo icio tũcitaga pastor, evangelist, mũnabii, nĩ marĩtwa macio. Gĩkũyũ-inĩ nĩ tũrĩ marĩtwa macio. Na nĩmo mũthĩ ngwenda tũrore hinya wa marĩtwa. No kwa mbere rĩ nĩ ngwenda tũtambũre andũ maigana ũna. Very true. Nĩ tondũ nĩ mekĩte maũndũ ma magegania mũno. Ũndũ ita nĩ nginyaga rĩmwe ta rĩu ũguo ũranyona ndirĩ ndĩrainũka. I know.
ndirakimenya riu ndaire kuria hekaru-ini ndirakimenya kuria ura kuragi yani ndiraikara kuo utuku na muthenya tigana gutuku na muthenya yani ndireririo guikara kuo niria kuria iraigua ndaigua ndi mukenu ndi muiganiru ego ikara kio githakarite wa kengwire andu ni abata niega ni ndiroyo uguo tamaka andu ni abata gukorwo na arata eri atatu ana mundu ukurugama na kumenya ati Ngai ni hamwe nawe ni kuona he mundu wethagathaga o hari ari agutumira ngiri ciake ithatu tamaka agutumira ngiri yake imwe magana matano thiini wa budget yake bisi arenga uguo auga reke ndute wira uyu wa Ngai matambure he mutumia uragutumire ciringi igana no uririkane mutumia ucio na actually mutumia ucio no wagenirie muno tondu wacokire kumuhurira baki na ikiheana rugano rwake na akirira thimu-ini muno na akiuga we ndari na kindu kingi angiatumire ciringi tiga ciringi igana rimwe ina waciku Ngai akurathime muno we hari uri Ngai arokurathima we na njiaro ciaku o toria mutungatiri akurathiire maundu mega onani uguo no gwikikurathira no horo ungenagia muno na wa mana wa kihoto ni ati hindi ciothe mundu raruta wira wa Ngai ndaroraga Ngai aroraga ngoro na kiria waruta na waruta wiyendeire uguo nyina waciku wi hari uri through mahoya ma mutungatiri no ria arakurathiire maundu mega thai cina ndagikeni na guthii na mbere kurotwika guo na wandu othe moige ameni tutingiriganirwo ni Bithero Kamau wa kuria Seattle mwanake wa nyina wa ngotho na ithe wa ngotho mwanake wirutĩire muno kurugama na mitambo ya nikio kiigaga mwanake wirutĩire muno guthikiriria mataro mara tukoragwo tukiheo ni mutungatiri Apostle Nduura Waruingi Bithero Kamau Ngai akurathime uguo wikaga uguo rugamaga na indo ciaku ohoro konie nyumba ya Ngai arogwika wega ukiumagara ona ugicoka Ngai witu arogwika maundu mega kaririani Ngai akurathime muno kaire tukama maitu wikuria Belgium Ngai witu arogwika maundu mega ni undu wa uguo uturumagirira twina mutungatiri Ngai witu arokurathima muno Irene wikuria UK Susan wa Texas Ngai witu akurathime muno na njira nene Irene makoragwo mari eri ni hari Irene kairetu ka maitu Ngai witu arokurathima na gwike maundu mega tutingiriganwo ni Murira ni githuri kiho gia bata muno gikuria UK ni kirata gitu muno ni kiraurire I'm watching you giko githuri gia bata muno mena githuri kingi kiho gitagwo Karuga no gia kuria UK Ngai witu amurathime muno inyu magarire mukima guku mugithi mabũrũri ma nanja inyu mukiraga mugathi mukahingurira mitambo ino itu mugatwirorera na mugatuthikiriria uhoro tukoragwo tukiheana Ngai witu amurathime muno inyu muonaga ari wega ona riria hihi turahurwo na tukaririo uru kana tugacambio uru kana gutwirwo uria gutagiriire inyu murugamaga na ithui Ngai witu aromurathima na njira nene inyu mwambaga gutwiria kana niguo kana tiguo Ngai witu aromurathima na njira nene muno ona aria angi nao maturumaga ona aria matwandikagira uru ona aria matendaga gutuona onao Ngai witu aromurathima he githuri kiho gitagwo Kim Kung giko kuria New York Kim Kung ni githuri gia bata muno na nĩ gĩtũrũmagĩra na njĩra nene mũno Ngai akũrathime Kim Masi ũyũ mũrũ wa nyũkwa kwenda Finland mena gaceri ka maitu na waithira Ngai witu amũrathime inyuothe nginya njũrage wa France waithira arathomeire gakĩara athomeire ati siku hizi hata unitambui sawa tu unitambui tina uru rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ wariganĩrwo na tikwenda maithira we my dear still you're still my dear my darling dearing no yekire ũguo rĩmwe twĩrũraya rĩ twarĩ na kahĩĩ gakwa kanini tũgĩthiĩ athũngũ maĩrĩtwo darling it's normal hi darling can I excuse me can I pass hi honey can I pass gĩkĩ gĩakwa no nĩ kĩmũgĩkũyũ nyinetirwo hi darling kianyire mũthũngũ rũhĩkwa ũngĩta mami mwendwa I have my daddy ndũngĩta mami mwendwa rĩu kũrĩ mũndũ iguaga wamwĩta darling gũkũ Kenya ũkĩmĩra hi darling akanjia kai pastor nĩ agwa Kanadia hi dear sweetheart anegereire gĩkombe kĩu kona mũndũ akorora ũru ahĩngĩka marĩtwa macio nĩ ngwenda tũthiĩ lesson tũgũthondeka lesson ya gĩthũngũ sweetheart darling
itiminite maundu macio mureciria tiga kugia na maiciria moru hingo ciothe ni kuringanaga na wendo wanyu na mundu ucio haria mukinyanĩtie wendo wa itĩo tutingĩkĩriganwo nĩ my dear Monica ekuria UK. Yes, hello darling Monica, darling twakũrathime mũno darling darling wambui wa Ireland Ngai akũrathime wa Brian Ngai witũ akũrathime wa hĩto wĩ kũrĩa Seattle Ngai witũ amũrathime mũno rĩngĩ nĩ ũkoraga tũtirahota kũgweta marĩtwa maya mothe wa Kagiri gũkũ Kenya Ngai witũ amũrathime family ya Wambui ĩkũrĩa Gĩtarĩ Ngai witũ amũrathime mũno Jesse ya Nduthi harĩa Ruiru na Juja Gĩthũrai Dodora Kayore Ngai witũ amũrathime mũno Jesse ya Nduthi ũrĩa kũririkana Jesse ya Njoro nja watho nĩkĩ Jesse ya Njoro nja watho basi kũndũ kũu nĩ tũnyuĩte canga mũno kana apa kwanja waringago hithaga haiti moranagia atĩrĩrĩ kambũri gĩtigĩ mũno gĩanyuaga gĩkarite gĩitaruta hĩndĩ ĩyo ngari nĩ ĩrakĩhũra honi nĩgetha ũthi wanjie kũrĩhia Jesse ya Njoro nja watho na tũtingĩriga by the way ndingĩriganĩrwo nĩ gũtambũra nyina wa Mwangi wa Nginya na Rea na Kamĩrĩ Mwangi wao na Ndirangũ Ngai witũ amũrathime mũno Jesse yothe ya harĩa Kĩhingo Maina wa Gũthera Msafiri na Defo Maunaroko Jesse yothe Ngai witũ amĩrathime bũrũri wothe wa Kenya kĩnjumura kwĩna andũ matũrũmagĩrĩra mũno twĩna mũtungatĩri me kũrĩa Malindi na Voi na Mombatha he ndagĩtarĩ public nĩ wa Malindi nĩ weka wega nĩ arahũrire na njĩra ngũgeithia mũno na aragũra itĩ 2 aranjũria atĩrĩrĩ is it right yani niĩ gĩtĩ kĩa wandonate gĩtĩrĩ nĩ ngũragia no wende njĩkĩre rĩtwa rĩa donated by which is good nĩ njũragia mũndũ anjĩra andĩka rĩtwa na wandĩke na ndemwa nene tondũ nĩ ndĩrehage kĩrĩa gĩothe kĩrĩendekanaga niĩ ndĩ mũkatholiki ndiroka gwaku no nĩ ngũrũgama na nyũmba ĩyo tondũ nyũmba ĩyo nĩ njũĩ nĩyo ĩkũhonokia rũrĩrĩ rwitũ very true Ngai very true nĩguo ũguo Ngai arathime ũngĩrahũrĩra thimũ kũndũ gwĩtagwo Hampshire hena kamũcayo hau nĩ rũraya rwa Amerika nake nĩ mũ PCA anjĩ nĩ gũkũthi kuma gwitũ no nĩ njũĩ true we bũrũri nĩ ũgũcenjia ũguo kĩgongona gĩkĩ tũtireka kĩgongona kĩmomore kana kĩgũthũie kanitha iria ingĩ ti atĩ ndĩrenda tũrenda gwaka kĩgongona kĩa bũrũri kĩgongona kĩa bũrũri gĩũkaga atĩrĩrĩ harĩa andũ mangĩgĩa na rĩũrĩro ta rũrĩrĩ harĩa andũ mangĩgĩa na rĩũrĩro ta andũ a Kenya harĩa andũ mangĩgĩa na rĩũrĩro nĩgetha magokaga tarĩu kwĩna mbara yarahũrĩtwo igũrũ rĩa rũrĩrĩ nĩgetha tũhote kwarĩria ndeto nĩkĩo tũraugire tũgĩe na thingira wa thinagogi tondũ nĩ kwagĩire maũndũ merĩ matokire wega athuri aitũ metagwo kĩama athuri aya angĩ metagwo mĩhĩrĩga aya angĩ metagwo atĩa ũrĩa metagwo na kanitha matiatwaranire wega tondũ aya nĩ magucirie na kũrĩa na aya makĩgucia na gũkũ na kĩrĩa gĩothe tũrarĩrĩria kiugo kĩmwe Ngai very true na anyita rĩu ũrĩa ararĩrĩria arĩtie na rũrĩmĩ rwa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũreta kĩama nake ũyũ aroka na njĩra ya rũrĩmĩ rwa ũjesu wanyita rĩu ũrĩa ena gathĩna ũrĩa woka na Ũgĩkũyũ ena gathĩna no ũyũ woka kuma mwena ũyũ ena gathĩna tondũ tũtirĩ na ũtaũku wa kũmenya atĩ Ũgĩkũyũ na Ũkristiano ũtiganu nĩ kĩ very true turatiganĩra turoranĩrwo ha wahonoka nĩ ũtigaga gwĩtwo Mũgĩkũyũ wanyita kambũri nĩ rĩtwa rĩa kĩhonoko na ũgĩciarwo mwe mũhonoku pastor mũinjilisti mũevangelist mũndũ waheirwo rĩtwa rĩa ng'ombe we waciara we pastor mũtumia waciarire mwana wamwĩtire Jesus Christ wamwĩtire rĩtwa rĩa Ũgĩkũyũ wokire ũrio waciara gatũĩ waciara very true kiugo ũragio kĩmwe waciara ndaciara Njeri
ona ni ukoragwo ukimenya uraciara u yes Wanyita kindu muregio ni mundu wothe oka no woka kiuria kiu nikio ndenda unyite na ugitaure no tauku munene muno no woka no ni maitu yes wanyita straight away yes nduri mucaragiria ritwa tondu ena rio ya ugikuyu wanyita so before you become a Kenyan you're a Kikuyu waba gutuika mugikuyu noguo niguo Ngai endete nikio andu ya makaga the Tower of Babel amaharaganirie na akimaheruga cia kwaria kucio wari wendi wa Ngai yes tribalism tutithe twambiriria tribalism ina Ngai we mwenyewe niwe tribalist yes tondu nikio hete ururiri rwa Gikuyu na akaigwa na agekira kodi ya ruriri rwa Gikuyu we nowe wiguaga mugethi okahande kuigwa ndangeigwa agacoka athondeka mugethi nake akamuhe kodi yake we no uraigwa no we ndungigwa mugethi akiaria so that was the plan of God yes guciarwo guciaritwo nduciaritwo na uria Ngai atendete tondu Ngai thini wa Genesis muhari wa 26 27 na 28 irauga reke tumbe mundu uhiana ta ithue menau reke tumbe mundu uhiana ta ithue no nginya hakone hari jeshi ingi hau ari na jeshi ingi hau ini na jeshi iyo ni araika yes na araika ya mari kuota nombo yes na riria mombire mundu hiana ta uguo araika mahiana ta Ngai agicoka makiwereke tuongerere kindu kingi kihiana ta ithue yes anyita kindu giki kihiana ta ithue ni kamburi riu we kamburi uhiana ta Ngai bas uguo Ngai ni mundu muiru ungikora kuri mundu ukora ahana akira atugiki kuiro kariwo uyu ahana ayana Ngai uguo niguo Ngai ahiana Ngai ndakwirire Ngai ri Ngai etagwo omnipotent yes nonyita omnipotent ni kuga atiriri ni acenjagia shape ni kiriga Ngai ahiana mai me ngirathi we mai maya ungimaitirira ngirathi mahianaga ngirathi moyaga shape ya ngirathi wamekira thani ni makahiana shape ya thani wamekira gikombe ni makahiana shape ya gikombe uguo niguo Ngai witu ahiana amen na Ngai witu ungihota kumumenya na njira iyo ni ukuhota kwigwatira kirathimo o hari urathie tondu uguthi na hau wathie ukaiganira ho no ukamuiganiria ho na Ngai waku anyihaga ni uria wamunyihia na Ngai waku anenehaga ni uria wamunenehia Ngai waku agiaga hinya ni uria wamuhe hinya Ngai waku agiaga na wendo ni uria wamuhe wendo wanyita Ngai waku etagwo Ngai tondu ni mugai agayaga kuringana na gikabu kiria wina kio agayaga kuringana na kahuyo karia nako he mutumia woririo ni Elija niki wina kio ari na mathire maingi muno niki wina kio akiwa ndina thiegere tufuyo turathuku turia onire ni tuokire twekirirwo maguta riria twathirire maguta macio no kurengeka marengekire uguo na korwo tutiathirire maguta no mangiathire na mbere na gwiteka so control ya uria haria utheremu waku ri hari we ndiri hari Ngai control ya gutonga gwaku hari we ndiri hari Ngai uguo gukayagia Ngai ati Ngai gwathire atia Ngai niki ndakwikire Ngai niki gwathire hatire handu arokira tondu Genesis ni 1:27 ni atiriri nake akimuhe dominion akihe mundu dominion agikuhe hinya na wathani na dominion tuge ni ukinyerereku wa gukorwo wenu uri urenda ni akuhe atiriri muti uyu wi rungu rwaku nyeki ino wi rungu rwaku ng'ombe wi rungu rwaku indo ciothe ciathe na gacoka kathi hau na mbere guthire githungu nikio manginyita na ihenya na kimira subdue the earth ukinyererie thi umicokie rungu rwa makinya maku umirage nengera mugatega kunengera umirage ndenda gutwarithia Mercedes ugatwarithia umirage ndenda gwakira Ngai kigongona kiega igakunengera material cia gwakira Ngai kigongona tondu material ciumite hari thi cia gwakira Ngai kigongona nwanyita so Ngai waku atwikaga Ngai munene kana munini depending na hau niho ndiracoka handu hakiama na mihiriga nwanyita ati muthungu haria tukireirie wara na agikorwo mugi gutukira ri ndokire na Ngai wa region okire na Ngai munene wa Ngai ciothe nwanyita Ngai munene wa Ngai ciothe
King of Kings. Yes. The Lord of Lords. Yes. Nwanyita mundu ucio ni agukiria wara. Ni agukiria. Tondu ni anenehia Ngai wake. We nawe woka na Ngai wake ri magia Kirinyaga. No Ngai. No Ngai. Nwanyita. No wamunyihiria ha. Ndagiuma boundary-ini cia Kirinyaga. Kaunti-ini cia Mugikuyu eguthirira hau. Ni hau. Hau ni athira. Ndungihota mundu ukite na Ngai munene. Uguo muthungu ni onete mbere. Muthungu ni ari na wara tondu muthungu ni akiritie wara tondu ni muthungu niwe woire agenda ya Lucifer. Nwanyita? Tutieni tuguthoma ibuku riho thiini wa kuguorerio. Ni gukubundithia uhoro wa Lucifer. Yes. Mundu wetwo muthungu ri na muithiramu ri Ngai wao mamutambitie thi ngima. Which is true. Nwanyita? Makite kigongona thi ngima. Which is true. Catholic ri Ngai wao mamutambitie thi ngima. Na makamwakira magongona thi ngima. Na akarutiro maruta ma thi ngima. We urutaga maruta ma Mugikuyu. Haha kaunti ya Murang'a na Kiambu na Kirinyaga ugathirira hau. Urajira na mukatholiki we Guatemala. Urajira na mukatholiki we Vatican. Urajira na mukatholiki we nginya Kwarafu. Urajira muithara we South Africa. Magongona macio mothe marutaga o Sunday matoraga mbere ya Ngai ucio munene, Ngai Jehova munene wa ita. Na twanyu twa county. Na we muthinjaga kaburi kamwe. Gutire mundu ukuigana. No guku ni urario uri kwenda. Ni gutire mundu ukuigana. Na ni kaburi kariku kamwe. Na Sunday rucini mitha cikorwo ciri ithatu cia Catholic. Ciarutwo ni andu igana. The ngima Catholics, they are almost 100 to 300 million people. Yes. All the marutira Ngai umwe kigongona. Ni watu dirire cirio guo. Nwanyita? All the marutira Ngai umwe kigongona. Muithiramu ri ethi ngima all over. Na marongoragiria Allah. Nwanyita? Marutira Ngai umwe kigongona. Wiri na nginya magithuria matiguanaga ri. Ni matiguanaga. Maturite mbara ri. Mburi ire maruta uyu ngi akathie kuruta ya kuhura eno ti ya kuhura mbararia Ngai. Aruta mburi eno na kiyo akathie kuruta mburi ya kuhura uyu ri. Riu ri Ngai waku wa muiganiria gakabu getagwo Kirinyaga. Ni gakabu. No ri na kiondo. Na hindi yo gutire mundu ukuigana. Gutire mundu ukigana, matikwaria, matikuria, matikuhuhia tondu nona kaeria. Na matirenda gukuona we. Na matirenda gukuona. Na maguga nie ndi mugongoni na ndi muboi wa Maria Marigo na arika ndi wa Mwangi na ndi muihua kwa na no hau ugacoka ugatungana mundu rauga nie ndi muhonoku kuma ria ndahonokire akagia na ubori njitikitie Jesu njitikitie Jehova munene wa mundu ucio mutingihotana na hotha kibao mundu ucio mutingihotana nake. Nwanyita? Inu mutingihotana. Inu ndeka mathabu macio na njira nene. Mutingihotana. Ikinya murutire wa ndocio uria marutagira Ngai. Murutire ri. Murutire ina powerful. Nuri wathi kanitha wa PCA magika harambe. We niki urauga we? Ni harambe ya PCA kana ya Katholiki ndininaga ndagika 10. Ni ha ona ugikoraga mundu umwe ni auria ni heo biru iyo. Yes. Ni ngionete ni ndahuria. Katholiki na PCA na Anglikani ndikanizo cia dini na arebi ni kindu kimwe mirutire-ini. Ara ndugathake nao. Nwanyita? Ara ndugathake nao. Arebi ungithiite riu wi muhonoku uguo ugie na kaundu kareka arebi arataku aria tene tondu ndwake mateire. Ino nio marutaga uhoro wa manio matwaka. Ungia karistika aya muthia nao kanitha. Othe ukoraga nyina wa Karioki, nyina wake na andu 300 maruta ciringi 3,000. Na arebi kuma mbai-ini magakurehera 500,000. Na ringi ni arebi atatu. Na ni arebi atatu. Iyo niyo thiri ya kuhotana. Uruti.
niyo thiri ya kuhota ithiramu ritiikaga harambe ritiikaga harambe na gutiri muthigiti wa bao kana kuruta kurugama na nyumba ya Ngai ni thiri nene muno thiri hithe ni undu muhithe na uhithirwo haria kaini-ine na mberu-ine merutĩre-inĩ yao niyo yahutirie Ngai Ngai endaga kuhutio ũngĩenda kũgũtha Ngai ũmũrehe ũmũige gwaku nyũmba moranagĩrie nake mũgũthe ũmũkorage atĩ mũthĩ ndinauma mũringĩre gwaku mũgucie gwaku na iruta nwanyita nĩatũmire anegene rĩrĩa aiguire mũndũ ũrĩa ũndutĩire iruta rĩa mana nĩoragirwo Abel agĩta Kaini we Kaini eha mũndũ ũguo mũrũ wa nyũkwa nyekare nĩ ngigaga mũrũ wa maitũ na thakame yake ĩrakĩrĩra tondũ iruta rĩrĩa arutire nĩrĩrathegetha nginya thakame nĩrĩrarĩria thakame ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ maruta marĩa ũrutaga thĩinĩ wa mehinya nĩ makwaragĩrĩria ona ũtarĩ na hinya tondũ Abeli arĩ irima ona ũtarĩ na hinya iruta rĩrĩa Abeli arutire nĩrĩamwarĩrĩria arĩ mũkuũ rĩkwarĩrĩria we rĩarĩrĩrie nginya rũciaro rwaku very true nanyita mũndũ ũgwĩtwo Abrahamu nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria kũruta mũriũ erirwo generation yaku nĩĩkarathimwo nginya ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Isaac arahanda kwĩna riũa ndakwĩra na akagetha irio rũng'ũrĩ-inĩ na akagetha one Jacob kĩgiĩkĩte kĩhũmĩte kĩratwarwo nginya harĩa Bethero harĩa guka we Abraham arutĩire igongona gĩgathiĩ gĩgakoma igũrũ rĩkahingũka akona ngathĩ yaharũrũka akona andũ marambata magĩikũrũkaga nĩ ũndũ wa iruta rĩrĩa rĩarutirwo nĩ ithe iguka we hau ũguo maruta marĩa ũraruta ndũrerutĩra ũrutagĩra we nginya rũciaro rwaku ruothe nĩ rũkarĩra kwĩ bamĩrĩ wonaga matistragũraga na matongaga oro ũguo matirĩ maiga kawĩra ũkona nĩ gatherema maiga kĩo kaigua nĩ matherema maigua kĩo yani they don't struggle na ti athomu nanyita tondũ nĩ harĩ kĩgongona kĩaragia kwao kĩa maguka ũkaigua atĩ guka nĩwe warĩ na ng'ombe iria nyingĩ piũ guka nĩwe warĩ wa mbere kũgũra ngari rĩrĩa ngari ciagũragwo nĩ andũ guka nĩwe warĩ wa mbere kũgũra TV ya Great Uhoro na gwaka nanyita kĩmũndũ kĩu gĩthiaga America ũkona mĩrango yakĩo yahingũka ũguo from nowhere gĩgacemania na kĩmũthũngũ kĩna thĩna kĩmũthũngũ kĩrenda kũreho Kenya kĩthũngũ kĩna mabilioni ma mbeca akamera I can take you I'll pay for your ticket I'll pay you mũkona nĩ moka na gĩthũngũ kĩrenda gũka kwa university gĩo gĩgakũria no wende gũikara gũkũ ngũrĩhage imagine ũtirĩ sweat ũtirĩ kũrĩra no wende gũikara gũkũ ngũrĩhage ũndũgamĩrĩre wĩra wakwa ngamera ũrĩndĩha mbeca cigana nĩ ndĩkũrĩha milioni mweri ũguo tu yani mũndũ ũcio aikarage hau ikarage tu hau ũrũragĩra indo cia mũthũngũ agacokaga gwĩkĩrĩra mbeca ciake akaunti-inĩ ũcio njorithagia kĩu nĩ kĩrĩa wahandire nanyita na kĩrĩa wahandĩire Ngai ũrĩkũ guka wanyu ahandĩire nĩyo waheanire kĩrĩa gĩakĩtwo Catholic guka wanyu nĩyo waheanire kĩrĩa gĩakĩtwo PCA ũguo ahandĩire kĩgongona gĩtagwo gĩa Presbytery ahandĩire kĩgongona gĩtagwo gĩa Catholic kĩa Roma ahandĩire kĩgongona gĩtagwo kĩa ACK kĩa England ũguo this kĩgongona waheanire mũgũnda waku in an international altar ũguo favor ĩrĩa ũrĩcemanagia nayo nĩ international favor nanyita ũrĩcemanagia na international favor no rĩu we waheanire nyũmba yaku yakwo thingira wa mũndũ mũgo hau nĩ hega biũ okage kuna barabara okage kũu ũtukũ aranagĩrie na ngomi ũtukũ aranagĩrie na ngomi gũciarahũra rĩu ũnjĩre mũndũ ũcio mũgatwarana kũ
by the way andu acio na matagikona kuria mari no kununga ngikuraga nginya hari ungi turacamanite nake urakite turacamania nake na hau handu turiaga nyama arangeithia ndakuite maito ngimutwara thibitari ndamwira maito ndiramutwara thibitari ni murata wakwa aranjira atiriri ndutware mori kwa maito guo ndithi uratinda ukimwika uragia maito niki ndutware mori ndamwira tiga mori agwika ati maito ni ndiramenya kiria kiramuria maito ni mukuru ona miaka iyo yothe ni hindi ni ngutwara mori maito ena miaka 102 na 2 she's an old woman yes. mahindi make matire na hinya yes na nikende ndathia athecwo cindano ya vitamin yes nigetha mahindi mage hinya mori okira haha thathigirio rimu mundu uyu nginya ranunga ta thegere yani ona wa murura baki ukore cuhite uko mataru-ini riu ni advice iri kwarahe ndiamuria ni advice iri kwarahe mugitigana acoke akwire riu ndugitigana najo aje kumite muno ni unakimenya kumite ndemwe ni mbeca iria ndina cio ni cia Jesu andu aria mandumire haha ni etikia a Jesu ni ukuya mbeca cia Jesu aje mbeca itakire rori ndamwira thie na kuu cia Kristo ni ire rori yes yes tuguthi kugura mbeca cia kwambaki yes uro yes ucoke thio wakomena atumia ene ati ni kumahiriga ni kumahirigira ni kuhiriga ciana ni kuhiriga ciana ni kuga atia gucihe muhiriga atumia ndigwa ri ti ndigwa ya ndigwa na ya Aisha Kamuyu aya majiarire riko-ini riu agwe moyaga acio riu athi kwa mundu mugori nduri muthuri ri ukaneo mundu mugomwe akuhirigire ciana riu nigetha ciana ciaku cigie na muhiriga nigetha tikananyitwo ni kirumi tutiraria kaburi thikiriria get me right about thikiriria bugu yo muthi ndiakiraiha muno about get me right tutiraruma tutiramenereria turaria reality tutiracambia tondu ni mekwandika mekwarahuka umuthi ithimu ukuhurio nginya tuthimu ithimu mekwarahuka makiandikaga tu comment nie kiria ndimurie nenehiai Ngai wanyu tigai urimu waruta Kieha giaku wakire kanyumba ka mabati ka raundi ka mabati manana gaguthucagirwo mbugu wikirite rua rwa mburi ruranunga na rwina magunyo ucoke uthii ugacindane na mundu urehete Ngai wake kuma Roma urehete Ngai wake kuma America international riu urenda gutucokia ku bururi wina platform ini ya international we need to conquer yes Israeli ni gukonka ya konkaga yes Jacob ni gukonka konkaga America ria mokire guku maoka Dr. Kraft na ria ngeretha aria mokire guto colonize mokire na Ngai na bunduki haha itina-ini Wanita bunduki ari na haha no okire na gikunjo okire na kigongona ndokire na bunjo ambire guka na kigongona rira wakarariria ri jehereria wana ndio rono horo urakarariria ni uhoro wiho akihemberaria kigongona agiuka kenyita matura ungithi haha Kiambu ino itu urore kanitha wa muthungu wetagwo wa Anglikani wetagwo kanitha wa muthungu haha Kiambu town hau wetagwo kanitha wa muthungu uthie kanitha wa Catholic wa Rironi uthie Rioki kanitha wa Rioki makanitha macio mothe no PCA ene haha Gikuyu ciothe ciakitwo hari mugumori nonyita ciothe tondu andu acio mokire maki-identify makimenya andu aya marahoera ku muteini uria magioka makiuga makira Gikuyu acio ni tukwenda tuhoyage na inyui haha Agikuyu acio makirega magikumira ti kirohoya i hau ni mugutwikirie tweke haria mokire menyihitie ni mugutwitikirie twake haria makirwo ithimu ake haria na mutigatugie ngoma ici age makiwa dai ya Ngai dai ya Ngai dai kiroro manyambo yes it's true that's our God ucio ni Ngai witu thatha ya Ngai dai it's in the Bible ibuku-ini ya Zakaria 4 muhari wa 6 yugaga ati ti ucamba wa andu makarau kana hinya wao ukahotana indi ni roho wakwa ni uhoti wa roho wakwa niguo ukahotana o hindi yo ri gukianagirirwo thai thatha ya Ngai thai
kungira ogia na thayo yes ni to ya gikuruga yes thayo kungira ogia na thayo riu ri andu aya ni mokire haria makanitha mothe main ma Catholic thiini wa Kiambu County maketwo thiini wa mugumo wi haria until today yes na ni magitagira mugumo ucio makanitha mothe maketwo central maingi ma tene maketwo haria hena mugumo nonyita uguo ni matamburire mugumo uyu na magetambura Ngai uria wahoyagwo uria mekire mamuoire makimomodify makimunenehia nonyita riu ri nitore mundu ukagerera gabiacara gake yes agakaburendi yes kahua gaitu karumaga guku niko ka best thiini wa thi yes kangiuma haha gathie UK giciko kimwe gia kahua giciko kiria gia kuria irio gutahia uguo ni ciringi 10,000 UK no guku ni ciringi 200 kilo ngima na giciko kiu kiendagia kiburendagwo na chemical na powder ingi mekiraga kikendia 300,000 nonyita tondu aya ni moe kitu value addition yes what value do you have for your God ni guthi kuruithia atumia what value do you have for your God ni guthi kunyua baki what value do you have for your God ni gukana mwathani urakana niki ndutigane no cio ono uramuria ndwambararia waku uria akiri kwambarario ambararitio akiri kunenehio nenehetio akiri gutambio tambitio kirira giaku ri no ukihe mugithi agitikire kirira giaku no ukihe munjaruo agitikire you are not okay kirira giaku no ukihe muturukana agitikire na kia mwathani ti kia mundu na kia mwathani ti kia mundu ndikiambarika na mihiriga nigiretikirika ni kia mundu wothe Ngai ucio akineneha Ngai ucio akigia na value Ngai ucio agitugirika Ngai ucio akigia na hinya thi ngima akirutirwo magongona Ngai ni magongona mari urutaga ni mo Ngai nimo matumaga Ngai wakwa nenehe nimo matumaga Ngai wakwa kuringira ciama magongona maria urutaga. What kind of sacrifice are you doing? Uraruta sacrifice yake ya gatura kanyu ya guthika mburi ye muoyo ati ukauda mburi handu no mieng'ekwe wa mithika ye muoyo iriragire na kuu thiini e muoyo ucoke uge we kundu thiete ugakonora mburi maitho teria ndonire athuri agikuyu makonire mburi maitho ati makimite ati ni matumumia Raila no bakorio eyo mburi uwe yari wa mutumumia mburi yathie mai tumumite gathie karinga gitutu irathie karinga kuria muoyo nika yuri kucio. What kind of a God is that? What kind of a God is that? No reo na murarutira igongona riu na ndoyo ni atia mureka ona ndaumite itura ria kwanyu na ndo no mauko ni fisto ndo arire no mamuciarithanirie ningi na mburi ati ni atuika wa yeni no mathire makiruta igongona makimunegera muthingi makimuhumba githi getagwo atia oria gitagwo gitemo kiu oria gitagwo gite uguo ni makimuhumba makimwita Kinyanjui makimwita Kariuki makimwita Mwangi ucoke ningĩ ũthiĩ ucoke mũthiĩ ũkonore mbũri maitho ati ũmũtumumie na already nĩ ũmũgũrĩte indo iria cina mũndũ ũcio gathuri kagigongona gĩkĩ gĩkaga atĩa na mĩaka ĩrĩa enayo na mũruti wa mbũri atĩ nĩgetha hũre mũndũ ũyũ na mĩaka ĩrathiĩ kũgũtha 80 ona mũruti wa igongona rĩrĩ na mĩaka 45 ndarĩ ona kĩ na ngetia huriro na chati kinya ria kirite ni gukomba arakombire nigetha hote to ni ahurirwo thimu ni Raila angihurwo ainainaga maguru uguo akiwa ni etwo ni Raila na Raila ni gacoka kwa to tingiatho ni kihi nikio gia kuhurira thimu
agwitire tu 20,000 ungitengera ihenya mathiaga ihenya maunĩkĩte makero thiĩ mũgathĩnja mbũri Kĩrĩnyaga na mwambie wa Kikuyu wote tufuate njia moja makero hii pesa nendeni mununue mbuzi ya wazee na waneo nĩ kĩhĩ kiuga nĩ kĩhĩ na kĩhĩ gĩkĩ kĩna mĩaka 80 kĩhĩ gĩkĩ nĩ gĩtongu kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩrerete gĩtĩkĩrĩte thĩ ng'ima atĩ auma gũkũ athiĩ Jeremani nĩ red carpet auma gũkũ athiĩ Ngeretha nĩ red carpet aka UN nĩ mũhete wĩra we mũru ũtũraga ũkiritaga kwa nyunja hau hanyu ũtũraga ũthũgũnaga maru ũkĩitaga maithori ta ngui ngũrũ ũthũirwo nginya nĩ andũ anyu gũtirĩ mũndũ wendaga kuona wĩkaga andũ anyu ũru wĩkaga kũnuha ũnuhi andũ arĩa maracaba ta kũrĩa Rũraya atumia aingĩ me kũrĩa maracaba kokona nĩ magongona makwao magongona macio makwao nĩ ũndũ wa agongoni acio arogi ũmũthĩ nĩ watũma thome mũno andũ namenya nenehia Ngai waku tia gũtwara Ngai waku tia kũiganania Ngai waku tua Ngai waku international mũtwe international mũgemie Ngai nĩ kũgemia gemagio gemia Ngai waku munenehie wamwĩkĩraga kĩrathi-inĩ nuna Mũithĩramu rĩ nginya ũmũthĩ Korani ndĩgarũrĩtwo ĩthomagwo na Kĩarabu katũtangĩka kĩrĩkanĩro kĩrĩra kĩu kĩa Mũgĩkũyũ gĩtĩkagarũrwo tũkĩingĩrie kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ marũmĩrĩre rũrũ akĩrĩ rũrĩrĩ Arabia Saudi Arabia akĩrĩ Arabu nĩ rũrĩrĩ rwaragio Korani yathomagwo na rũrĩrĩ wanyita Korani ĩthomagwo na rũrĩrĩ nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ thomete Korani nĩ thiĩte madrasa wanyita nĩ njũĩ aya sura icio ciothe ĩthometwo na rũrĩrĩ rwa kũrĩa Riyadh kũndũ gũgwĩtwo Saudi Arabia wanyita we mwaremwo nĩkĩ kuoya rũrĩrĩ rũrũ rwaku rwa Mũgĩkũyũ wandĩke maũndũ maku tũrũtambie angĩkorwo Mũgĩkũyũ nĩ aratuĩka Mũithĩramu ona mũkabira ũyũ ndagĩũke atuĩke kĩrĩra-inĩ gĩkĩ aingĩre niĩ ndagĩthiĩ gĩtuĩka gĩcirimicio na ngĩrwo tũtigũthoma na Gĩkũyũ gũkũ ngĩrwo tũtigũthoma na Gĩthũngũ ngĩrwo tũtigũthoma na Gĩthwaĩri tũgũthoma na Kĩarabu na ngĩnja kũbundithio Kĩarabu nginya kwandĩka na guoko kwa ũmotho tondũ nĩ international tondũ nĩ manenehetie standard yao tondũ nĩ manenehetie Ngai wao tondũ nĩ matuĩte Ngai wao international. Now what is the meaning wikare na Ngai waku ha kĩrĩma-inĩ uga atĩ Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga na kĩrĩ Mbirũirũ na kĩrĩ Njahi yes ekuo Ngai ũcio ekuo na nĩ kĩhoti na nĩ Ngai kĩhoti yes wacoka wa mũkũnja nĩkĩ Ngai amwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa thingire wa gĩthũngũri kĩa Wairera ũkarĩka rĩ hingo ĩyo nĩguo mũthũngũ agathiĩ nĩ thingire ũrĩkũ ũcio yũĩ nĩ thingire wa AIPCA nanyita kanitha wa independent yes Gĩkũyũ kĩu gĩkĩrutwo thĩinĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga makĩrutwo thĩinĩ wa Ngai ũrĩa ũthiragĩra mbura Meru na Gĩkema makĩrwo cenjiai Ngai ũcio o ũcio mũmũingĩrie Africa AIPCEA yes African Independent Pentecostal Churches of Africa yes nanyita rĩrĩa thingira nĩ mũgo wa kĩbirũ ũcio matũraga matũganagĩra nĩwe wamerire rĩrĩa thingira wa gĩthũngũri kĩa Wairera etagwo Wairera ti Wairera Wairera rĩrĩa gĩthũngũri kĩa tondũ handũ hana gĩthũngũri rĩrĩa thingira ũcio ũgakũ hau na ũrĩke hingo nĩguo mũthũngũ agathiĩ na nĩguo mũgumo wa Thĩka ũkagwa na maũndũ macio mothe nĩ mahihianĩkire yes tũgĩthiĩ na mũgo wa kĩbirũ twĩtĩkanie nake tũthiĩ nake tondũ nĩ arĩ kĩoni nĩ auga atĩrĩrĩ rĩrĩa thingira ndaugire rĩrĩa kĩrĩra kĩa andũ makaruta thuruarĩ meyohe cuka ndaugire rĩrĩa andũ makaruta njũa nguo mekĩre njũa ndaugire rĩrĩa andũ makanyua mbakĩ ndaugire rĩrĩa andũ makoya mĩthegi mathiũrũrũke gũkũ na nginyĩra augire rĩrĩa thingira wa gĩthũngũri kĩa Wairera ũkakwo na ũrĩke
niguo muthungu agathie uguo riria mukanenehia kigongona kianyu niguo mukahota gukompiti na muthungu Riu tugukompiti nake ate tondu indo ciothe ni cia muthungu na tukirwaga nake na ugikuyu nginya na thimu ici turahuthira na ugikuyu gutire kundu mungithie just your wasting time. But there is a point here. We waruta ga 60/40 waka gathunu ga kurutagira magongona makwanyu na ni kuri ungi waruta AK1 international arutira international altar na we warutira taru agwaya ri taru he mundu mugo wi haha githunguri ndiweta kwatia he maina wa magoto ni yakihurukire ari we na haha ri muru hari we na haha mai mahiu acio othe gutire waranagiria na ungi maru wa kurwa ni kiriu tondu uyu we na haha haha ri muru ndaratambura uyu ungi wanyita uyu we na haha ndaratambura uyu wanyita PCA coordinatagirwo kuma haha Gikuyu makanitha mothe merungu wa PCA. By the way ni turathi harambe ya kanitha wa PCA wa gwitu mona ndukanandige ucio no nginya ni ndambiriirie ndukanandige no anyita yes na no nginya twake yes tondu tutambure kigongona kiu yes tondu nikuo maitu athia yes no anyita yes ndimutamburithie yes tondu ihoya riria tuhoyeire nio ritumaga nginya umuthi uyu athire kuu na akihoya ndikoragwo ni thirikari ya Moi na ndiakuire. Amen. No anyita yes kigongona ni kiriku no nginya njoke kuo njuge thank you ona hari undu ungi wabundithia ndona atiriri na ni wega tugekaga uguo to nginya ati ni ndute mugunda nigetha wakwo kigongona gitu kia mukurinu ni jagiru ni kuruta mugunda wakwo kigongona kia oigwe kathereki ni maracaria mugunda ni magurire gutire kindu kibata ndirenda muthikiririo muthe amenye ta kuruta tiri waku ni undu wa kigongona kia Ngai ta kuruta tiri waku tiri niguo rurira rwaku niguo authority yaku tiri nikuo umite ungioya kuria umite uguo utahie tiri ugaekea giaku utwarire ndungata ya Ngai umunengere umwire nyitaga tiri gaka ni njui ni urabatara kina utige ndirauga matikarute mbeca no mundu wothe wanoya keya gake uguo agakaneana kigongona-ini rora family ciake baba tararutire nuthu ika na wi muira na kamugunda gaitu ni ka ika igiri aranacokeria Ngai tamaka tondu ni Ngai wakonete tiri ucio ungithoma ibuku ria Jeremiah 22:29 mundu ugwitwo Jeremia aratumirwo kwi mundu ugwitwo Konaya yes arathire Konaya amuria atiri we ikiwa ihiana ta nyungu ndarukangu no nyungu nyanyukangu yes you look very horrible yes uhiana mundu murume tondu aragia na marakara ni Ngai waragia na marakara akira Jeremia tathiwire Konaya u tathi kwe Konaya ero tathi gwe Konaya agethi nginya gwe Konaya akira coka kiro nderirwo arie na Konaya ni Ngai ero arie na tiri akira tiri Jeremiah 22:29 kugatiriri o earth tiri iria ingi ciaragia bururi acokete maita maigana matatu andika ni tiri werirwo andika mundu uyu ndakagia na ruciaro andika mundu uyu ndakatherema andika mundu uyu ndagathamaka tiri niguo ni guthoma ndiri na Bible thome no hata gwiciria ndire akiriwe noitha ati tiri andika mundu uyu ati ndagatherema yes Jeremiah 22 verse niyo ndu amonaga ta tufogothaga ni wega guthoma verse 29 yes ndathoma riri ndathoma tuthita nginya thate nigetha
tũgĩthoma rĩkĩrie gathoma hau ambĩrĩria hau haha o earth arĩrio maita matatũ nĩgwĩtwo kambũri kambũri ĩnĩ ũkũnjigua kambũri akamwĩra atĩa hear the word of the Lord ti ngoma hear the word of the Lord thus says the Lord write this man down as child raised atĩ mũndũ ũyũ ta mwandĩke ndakagĩa na rũciaro nĩ rũrĩkũ ona kũgĩa wĩra ndakagĩa ona kũgĩa biacara ndakagĩa kĩndũ gĩake gĩothe ona kũgĩa kĩhiko gĩake gĩtikarũgama a man who shall not prosper in his days ndakatherema tambotige matukũ-inĩ make tacokera hau rũgongo a man who coka kĩambĩrĩria-inĩ earth hear the word of the Lord thus says the Lord write this man down as child raised abotige nĩkĩ kĩero kĩandĩke earth yero write this man down andĩka tĩri werũ andĩka kambũri kuma ũmũthĩ ũyũ nĩ thata nĩ tĩri werũ wandĩke ti ibuku rĩandĩkwo abotige tabondore ti ibuku rĩandĩkwo nĩ tĩri werũ wandĩke tĩri hiya tĩri o earth tĩri ta thikĩrĩria wathani kuma na igũrũ hear the word of the Lord atĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ tĩri oya karamu tĩri anjia kwandĩka andĩka mũkambũri andĩka ndagatherema andĩka ndagekona andĩka tĩri ti ibuku nĩ tĩri na werũ hear the word of the Lord nanyita kũhĩga nĩ kũmenya kwaria na tĩri ũyũ kũhĩga nĩ kũmenya tondũ iroto citũ ciĩ tĩri-inĩ ũyũ nanyita mũndũ akuaga na iroto nyingĩ mũno ciĩ tĩri-inĩ ũrĩkũ na thikagwo o tĩri-inĩ ũrĩkũ ũcio ũtonga wa bũrũri na ũtonga wa thĩ kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo ndege ĩrĩa ĩrombũka rĩera-inĩ ngari ĩrĩa ĩrombũka ĩracera barabara-inĩ kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nginya kanyũmba nginya gakuo kau wĩkĩrĩte nĩ tĩri ũngĩhota kũmenya thiri ya tĩri woye gaploti gaku ka 10 by 10 kamwe tu ũtware kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũtwarĩre mũthĩnjĩri wa Ngai arĩrie tĩri ũcio on behalf wa matĩri marĩa mangĩ hear the word of the Lord write this man down atĩ nĩ atonga write this man down nĩ agũtherema write this man down nĩ agũkũra write this man rũciaro rwake rũgũtũra tene na tene rũrathime nĩyo thiri ya andũ arĩa maneanire nyũmba cia tĩri wao kĩgongona gĩakwa mũndũ wothe wananeanaga tĩri gake gataito gake agatwara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai look at them nĩ kwandĩkirwo nĩ magatherema nĩ kwandĩkirwo nĩ magatonga nĩ kwandĩkirwo tondũ nĩ mamenyire thiri nĩkĩ tondũ watwara mbeca nĩ wega kũruta mbeca nĩ wega piũ nĩ wega kũruta mbũri nĩ wega kũruta ng'ombe no thiri the ultimate secret ya relationship yaku na Ngai na Ngai gũgwĩtĩkĩra ihenya mũno hau tondũ hau mũndũ ũyũ gwĩtwo andĩkirwo hau na maũndũ makĩanjia hau mathĩna nanjia gwĩthĩnĩra hau na nĩ tĩri ũramũrega na tĩri ũkĩmũrega na wetirwo mau na gũrathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ tĩri nĩ wamũmeririe nĩ wamũthengirie tondũ tĩri ndũkwenda kũhĩtĩria Ngai atĩ ũthiĩ ũriganĩrwo ndũngĩenda kũhĩtĩria Ngai tĩri ũngĩũneana ũtũrĩa Hana ekire aneo mwana nĩ Ngai acokirie mwana ũcio kĩgongona-inĩ tondũ nĩ amenyire thiri mwana ũyũ ti wakwa nĩ wa mũthuri ũyũ ya igũrũ akĩmũcokeria tondũ Ngai ti mwana endaga kũrĩ Hana aca arĩ na ciana nyingĩ mũno acaragia ndungata ĩrĩa ĩkarathima Daudi tondũ nĩ akĩonaga matukũ ma mbere marĩa magoka nĩ akeroka endaga ndungata nake Hana atũrĩte ahoete mwana nginya rĩrĩa Hana acenjirie kũhoya Bible yugaga rĩrĩa Hana agarũrire ũrĩa ahoyaga nĩguo aneirwo mwana
tondu erire Ngai he mwana ngamucokia kigongona-inĩ gĩaku. Ngai ũguo nĩahotagĩrĩra ona he handũ wa ndeithi watũma menye uguo na korwo hana ndahoire Ngai ndarĩraga Ngai nĩabangĩte no nginya gũgaciarwo mũndũ wa gũthikũra no nginya Daudi angĩarathimwo na Daudi nĩatuĩte akagera thĩinĩ wa Hana. Rĩu etagĩrĩra nginya Hana amenye gwĩtia kĩrĩa kĩrendekana. Uguo ona gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩũcerithagĩria kĩrathimo gĩaku tondũ ndũramenya ũrĩa ũragirwo nĩ gũgĩtia. Ũretia mũgarũ. Ngai arenda kũrekereria mũnabii wa ihinda rĩrĩ. Kana wa mĩaka 50 ĩroka. Na thĩinĩ wa kambũri na mũtumia wa kambũri Amerika. No nginya mũtumia ũrĩa agathagathagwo agio na mũtumia ũcio nĩ thata thaa ici. No nginya atũraga arĩraga aitagia mwana baba nĩndakuoya nĩkĩndekire baba nginyagiria ũkera Ngai mwana ũrĩa ũkanengera nĩngagũcokeria oke kĩgongona-inĩ gĩaku nĩguo mũtũrĩre waku ũgacenjia nĩguo mwana ũcio agoka tondũ eho na andĩkĩtwo mũnabii. Ũũ no nginya ũmwĩtie kuma thebo-inĩ ya anabii. Anyita tondũ ũrĩa ũretia rĩ ndarĩ ho uretia kindu kĩngĩ na logbook yaku ĩraindicate wĩna mwana thebo B na uretia ciana ci thebo 10 nĩ ũgũkĩona mwaki gũtũra wĩ thata na Ngai nĩagagũpunish waga gũproduce kĩrĩa gĩroka. Nĩ ũrona mbara ĩrĩa ĩna rũrĩrĩ ciana cia Juda kuma harĩ Juda akĩrathĩrwo nĩ baba wao akĩrwo athamaki makaumaga mũthirimo waku. No mũthamaki oka kuoneka generation-inĩ ya 10 ahikia mũtumia maciara ciana mwana wa mbere agĩa na mũtumia mwana ũcio akua oragwo nĩ ngoma oragwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhĩtĩria Ngai. Gwatuĩka mũtumia ũyũ oyo nĩ second son nĩ kumĩte thutha nĩ Zaki. Gwatuĩka baba wanyu uga atĩ Zaki tondũ mũrũ wa nyũkwa nĩ agĩkua rĩ takĩoe mũtumia ũyũ mũkome nake ũciarĩre mũrũ wa nyũkwa ciana. Zaki akaiciria ajiarĩre my brother ciana no tondũ nĩ watho na nĩatĩĩte watho rĩ akĩhutia mũndũ no ahutia mũndũ rĩ mbegũ ndegũrekereria thĩinĩ egũita thĩ nawe itimũ rĩa mũthuri ũcio aringirwo rũciũ tondũ Ngai kĩrĩa aracaria rĩ nĩ mũthamaki nowe wa mũita thĩ woraga mũthamaki wa mũita thĩ. Nĩkĩigua andũ arĩa mekaga masturbation nĩ kĩrumi gĩtheri. Mũndũ wothe wĩitaga thĩ ena kĩrumi. Mũndũ wothe wĩitaga sperm ciake kondomu-inĩ icio nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkua. Ndwakĩgweta rĩu hau ha kondomu rĩu ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkua tondũ aita sperms no korwo nĩho karuto karĩ kana gakahonokia bũrũri no korwo nĩho kawaruingi karĩ kana gakahonokia bũrũri no korwo nĩho kambũri karĩ no na YouTube ĩno wĩ nayo no iganĩrio kondomu-inĩ ĩngĩgĩitwo mbegũ ya YouTube na njiguaga atĩ nĩ ikaria ciothe nĩ ikaria mbegũ icio ciothe nĩ ikaria na cikarũgamio harĩa ona yarĩ minister atĩ nĩ kĩrĩro igakorwo gĩkĩrĩrwo nĩ ciana igakorwo ikĩrĩra tondũ ĩno yarĩ minister ĩno yarĩ kĩna ũyũ nĩwe ũngĩatuĩkire president wa Kenya nĩkĩo Kenya ĩrathegie na nĩguo kondomu irathondekwo nyingĩ gathuri hihi kũraga cioneki kuna mũthenya kũraga cioneki na nocio agorũ utaigua gũkũgwetagĩra acio me Rumuru acio mena gũkũ guo rĩ mũndũ mũka akĩenda gũkuoha rĩ eragwo thiĩ mũkome na mũthuri waku ũcoke wĩhure na thuruarĩ ũndehere thuruarĩ ĩyo spams ciaku cikohwo. Rĩu mũndũ ũcio atĩ nĩ ũrang'ang'ana rĩrĩ arang'ang'ana na spams ciaku atĩ ahũre na mũkatholeki ũrarĩrĩria ũhoro wa kĩgongona gĩa thĩ ng'ima. Akĩrĩtwo nĩ tũhũ atĩ kĩrĩa arahe mũhiki rĩ arahe advice mũhiki ũrĩa egũthiĩ kondomu ĩyo amĩoye oye spams icio athiĩ aringe itumbĩ agũkorogere na spams icio agwĩkĩrĩre irugwo okwe. Yani mũndũ ũcio mũndũ mũgo ũcio nĩ ũracindana na mũ PCA omelette Ngai mwathani kaĩ tũrĩ Ngai toko Ngai
advice muhiki akamwira thie nduka othie nduka-ini ugure kani nyekani nikaheaga wega othie ugure kani kaguthie urenge gicunji ukirarie kigai-ini rucio ukarugira mundu ucio. Iyo niyo advice ya mundu uracida gucira mundu urakwira atiriri ati icio ni ngai cia ageni. Ngai ino itari ya mugeni ino yaku ri advice ya mundu ucio arakuhe ri tondu mundu mugo wagirwo ni kuhoera bururi, mundu mugo wagirwo ni kurutira magongona bururi. Yes. Mundu mugo wagirwo ni kuhurana na njohi. Yes. Mundu mugo wagirwo ni kuruta igongona ria kuga ni njohi ni yathira, umaraya ni wathira, lesbians ni ciathira, urute igongona ria kunina waganu uria uri kuo. No ti kurutaga magongona, no ti kubundithia mwari wakwa kairitu gakwa tondu ke desperate ati thii urarie nyama ino haha mundu ucio wa muhe ni akuinamirira wathie ati urihe thire wa coguo oka kuna thimu ino riu turarie uhoro wa 5G. Wanyire turarie uhoro wa 5G na uranjira uhoro wa kuraria kiria nyama kigai-ini na tumatumbĩ twa spams. Ni majiguite thithi ngengwire busi ni urite indo icio omelet ni urite irikana ria warire kinya nyamũ icio ngengwire rira warire ndararite kwa muhiki rira warire ni ukuririkana rira waikarire uguo gikera uguo kihingi kiari ho wakiuragia ye Jennifer wiko baby wiko ati thina uriku ni ndagwikiria ngiri twendie ni cigukuigana nguongerere cigana ihuria 50 boti we nyina gikaraja tanegiria turatu tuu ndugieterere onye cai tigara cai negiria turatu tuu nikawa mureti waririe mureti kana ku nduraigukia nduginde wonaga mutumia gukona gicaitani ndiraririkana hau tawe huboria thi ndiraririkana hau twarire ha tukaragia tugiguteithia andu aya ni tukeanika rikereria guteithia andu aya tondu ni tugereire kuu tukeanika ndiraririkana no ti wo mureti ndarite ni ndiarite no ni waumire nyumba rumite mukaguo ugithi kurutira mundu mukonge ugikorwo ohendi no kaniga na ciana ciaku ni cingate thukuru mwathani ndatuiguire tha ati giki nikio kiigaga hindi ukarehwo kwa mureti henya na kahuma kai imagine nyama ĩrĩire kĩga-inĩ gĩa thiri 12 good hours kũu thĩinĩ ati nĩ ĩkoragwo ĩhĩte wega mũno na nĩ koragwo igua kanyama karĩa soft ũgakorwo ũreka ũguo kũcaria kangĩtako busi ngai mwana ndĩraririkana imagine matumbĩ marĩa mũndũ anarĩa kamende gwake mundu uguo ni maundu marĩkũ maya rĩu spams ici kondomu-inĩ gũkĩra rĩu wamũreti ĩno andũ makũragia nĩkĩ werũ ho nĩkĩ ũrehaka ũgĩkinya hwainĩ ũratira baby ndũkainũke nĩ kwendaga gũkuona na ũndugire tũmatumbĩ tũtũ ũkera mũirĩtu ũrĩa wandĩkĩte hau akwĩra tanengera mbeca icio ati ici nicio tukwendaga kwendana cia gukagura stock ya rucio rehe mbeca icio no guraga stock rĩa rĩngĩ baby teke gwĩkĩrĩra kathimo-inĩ na mutumia waku ndũngĩmũhe nginya na gwaku mutumia waku ena thirĩ hau nja wathũkũma tiga nyama wathũkũma nginya nĩ aracenjia ruti tondu nĩ acenjetie harĩa agũraga tondu nĩ arandaio thũkũma arĩte thũkũma cikinyĩte cia 5,000 baby ega kuo ati gakuo kariku kama mbeca cigana 10,000 ura twĩrĩ na hingo mũciĩ kwĩna iratathi rĩa thukuru nginya ciana nĩ thirire na uniform ina iratathi rĩa thukuru rĩa school fees ndũrĩhĩte tamu 3 nĩ agwa cio ũrĩa wathĩtwo nĩo
Attention nio mara compete now. Aya mero riri ni rwanyu. Attention nio mara compete now. Atenio ene ruriri. Nio atongoria ruriri. Ruriri rwa Ndumaine gutire kundu ruratutwara. Tutigithie. Very true. Advance your God. Yes. Make your God great. International. Mwakorwo ni Kirinyaga iyo tuthi Kirinyaga twaramie Ngai tunenehie Ngai. Yes. Tumutwe international. Yes. Tumutwe na value. Yes. Tutige wana. Yes. Njĩtagwo Nduura wa Waruingi na gũtangĩria ũguo nĩ ingĩkwĩrĩte. Amen. Namba no ĩrĩa 0722 yes 239 555 555. Na reke ngwĩre studio nĩ ndĩraka ya thingira wa thinagogi na kanitha egemete kũgema. Ndikire na wĩra ũcio. Ndiramĩkĩririe ũguo ĩ. Andũ maranjũria nĩ kũu tondũ kĩgongona kĩrĩa ndĩrenda gwaka rĩ na kĩrĩa tũrathondeka hau rĩ. Ĩno nĩ stepping stone. Yes. Harĩa tũkamba gũkinyiria ihiga nĩgetha tũcarie mũgũnda. Yes. Tondũ nĩ ndĩrenda gwakĩra Ngai kĩgongona. Yes. Haha tũraka rĩu rĩ. Ti ha Waruingi. Wanyita? Ti ha Ngai wa Kirinyaga. Aca. Nĩ ha Ngai mũnene. Ngai mũnene wa Ngai ciothe. Yes. Ati mũndũ ariũkaga agacuka ngari akaingĩra kũu ndaranidi kũhoerwo ndaranidi kũingĩrĩra maguta makĩrĩa oke akaingĩra kũu agaturia maru akaririra Ngai wake akauma agathi. Yes. Ti members. Aca. Akaririra Ngai wake akauma ati ituĩke icukĩro. Yes. Rĩa kũmatha Ngai. Yes. Ati ũkĩingĩra Kenya nĩ ũraingĩra nĩ ũramenya he handũ ũngĩthiĩ wĩte Ngai hatarĩ na ubaguci no thi kũrĩa ũrathi. Kiu nikio kigongona kira ndiraka na hau niho ndiathondekire ni handu hathaka na clean. Yes. Na handu thĩ ng'ima. Yes. Quality ya thĩ ng'ima ĩrĩa ĩkoraga hau. Hau. Nanyita? Yes. Na ngũhahanda bendera ciothe cia thĩ ng'ima. Yes. Mwĩtĩkĩrie. Nanyita? Nyũmba ngũmĩkĩra bendera ciothe cia thĩ ng'ima. Yes. Nigetha bendera nĩ rũgamagĩrĩra bũrũri ũcio. Na kumania na hau ndigũthondeka gũkorwo gwĩ gũthaka mũno atĩ kundu kuu ni international standard. Yes. Mundu wothe ahaica ndege akamenyaga ndethia kuna kundu tegũthi kũria ciũria kundu tegũthi gwĩka atĩ ũgoka kahoya ũkauma ũgathi. Yes. Hau niho tũkinyĩte na tutiracagũra gutiramakania waragia rũthiomi rũrĩkũ atĩ ithuĩ ni international na tondũ ũguo mũtungatĩri atwĩra nigetha kigongona kĩrĩa gĩtuĩke international nĩ ithuĩ tũrarũgama na wĩra ũcio na nĩ harĩ ũndũ wangenia mũno mũthenya wa ũmũthĩ to nginya ũhothe kwanyu kũu we ũthomaga hotha nginya kũu kũngĩ aramia Ngai waku nĩ Ngai waku waigua he kaũndũ garekeka. Yes. Support. Yes. Na no tũcokerie ngatho arĩa makoretwo magĩtũma mbeca ciao ciringi 30 ciringi 50 na 100 na ndingĩrigana no gũcokeria nyina wa cukũ ngatho rĩngĩ. Mũtumia ũcio ararĩrĩire thimũ-inĩ arauga ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ tiga 100 nyũmba Ngai yakwa. We wĩ hau na nĩ ũrutĩte kĩndũ gĩkarũgama na wĩra wa Ngai witũ akũrathime. Na we ũtarutĩte mũtungatĩri nĩ akũhe namba yake ya thimũ na no nyende ũmĩcokerere rĩngĩ official 0722 239 555. Yes. Iyo nĩyo namba ĩrĩa tũhũthĩraga. Yes. Wĩna ũndũ kana wĩna kĩndũ ũrenda gũtũikĩria na no ũkorwo hihi ũrenda kwaria na mũtungatĩri iyo nĩyo namba ĩrĩa tũhũthĩraga. Nayo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime. Amen. God bless you.